Deo ya sheki nini misheveve. Misheveve. Ati nikakuta amepika misheveve. Ati nikakuta amepika nini? Misheveve. Mimi kuangalia hivi misheveve. Legit. Sijatoshea kwa screen feed. Ati nikakuta amepika nini? Misheveve. Dugata siya game mkreto mahana ate. I have been good, I have been doing good. Kuanzia kesho tutaanza show na ngoma. I promise you aki kuanzia kesho tunaanza show na ngoma. Haitakuwa vile nimekuwa nikiwaambia na tufanyi. Kumaro shio turaje show na roibo author yatoeka tene. But saizi mambo inaendelea fiti, mambo inaendelea vizuri ni demo mizete ta bom. Umuthe shai uri akoreto ku umuthe. Ni shai muige muno. Umuthe kwa tinda shai. Watinda shai muthenya wa umuthi. Na mimi sijui show ya leo tutaianzia wapi kwa sababu we uria kunyitanite ni ndiraugaga Monday no wiki no ni kuhorera na ri it seems that tujaingia kwa festive season, but it seems that chai is inevitable. Ndio mkoreto muhana ate ni njitagwo Holy J kore mana wa YouTube, TikTok na Facebook, na Kikuyu Gossip Club kore mana wa YouTube na Facebook. Ugethi one follow ko guo the nego igwa day fit nego igwa genete muno nego igwa gigatha ngai. Ndio maundu macio mothe. Eno ni show ya Kikuyu Gossip Club na goko niko tumuheaga mohoro ota uria maremire, yani maundu mothe maria maratrend uria monagira haha utakuwa unamaonea hapa. Nigetha tumenye uria kurathi na mbere. Tuna story nyingi muno no tutanegira hari story cia umuthe ni ambe nguhoe na njira ya giteo. Kwanza ni kuombe tu nguhoe nguthaithe ngutandukire nguo tafadhali oni subscribe na oni follow koguo the mwena wa Facebook na YouTube na TikTok. No njigwe ngenete muno. Tuna story nyingi muno. Story ya mbere iria twinayo ni story ya Baby T. Tuna story ya Baby T aivo iko fiti. Tuna story ya Baby T. Baby T hena maundu mathiete na mbere kuria online. Tuko tukiriria mdogo haha tumenye kurathi atia. Na bado hena story ya Dama, Baby T na Dama. Hena story ya Sammy, Irungu, Moini. Hena story ya Mount Kenya MPs. After ikina story ya Gachagua, na bado hena story igiko gatakati. Tanaje show ya umuthi nyambe nguhoe na njira ya giteo. Mimi nakula misheveve. Wewe kama unataka salati agikoro urenda salati, the door is yours. By the it has been a good weekend. Ekorato a weekend njega muno isipokuwa kumekuwa tuhitirafu mdogo pale hivyo. Tomorrow tuni turahanika haria no tukaira Ngai ni wega tondu maundu mekika kwa wega kuria aria othe mekite atia aria othe metikitie. Nie umuthi twina director wakwa director Chris ntoshererwo kuingira show ya umuthi na ndimuhoe mwera. I say I am sorry because tiwe divito no rikana ka video karia ka pastor etago pastor oyo wane no evangelism pastor nganga wife iregekete akiuga hata sisemi sorry kogo nani hata mimi sisemi sorry pia mimi sisemi sorry ni shida ya mitambo na sisemi sorry. Wewe kama ulikuja hiyo masaa ukakuta atu yuko mimi sisemi sorry ni shida ya mitambo mwende muongee na watu wa nini. Wadi bari na do Safaricom kore mumenye ni ati akurathi na mbere. But anyway, it has been a good time, it has been a good show, it has been a good ndio ige mwira ati tigo kuga Ngai amurathime na mwike wega ni undu wa support icio mukoretwo mugituania mukore mwena wa miena yothe kila mahali nimekuwa mkituonyesha support ingine amazing. Na mimi sijui ni ndio ige mwira ati
ndio ingimucokeria ngatho na njira iriku no ndimwirire Ngai amurathime na muige wega umuthi twina cai muingi muno ino ni show ya Kikuyu Gossip Club o toria ndamwira na angikorwo cai ndo no igwa guku iyo sio chai kama unjesikia huku hivyo sio chai twina rukono rwa BBT umuthi BBT ni akorwo kuria online nowe urariririo BBT kumekuwa story yake by the way na ni story moja deadly matige thire kuria show ine ya kameme na makoro makiaria maundu kidogo marehire ngori hanini ndenda nguthakira ka video ka haria uhoro uyu wothe wanjirie nitakuchezea audio ndikumuthakira video ngumuthakira audio ya uria guthina na mbere kuria kameme nigetha uhoro ucio wothe wiyumire after shoke twariria uhoro ucio na njira ndikiru but in the meantime gwicira ni murarikana Dama ni eregete gwikirwo billboard na age surprise one aratake haria Thika Road na uhoro ucio ugitrend na njira nene muno and today shai ukiheano I think that did not sit well with the Kameme team andå arä a mauma show muthi iyo aikua fiti nao na ndĩrenda ngũthakĩre audio ĩyo nĩgetha ũigue ũrĩa gũthire na mbere makĩheana cai. There was a very big birthday that yekwo gũkũ rĩngĩ. I'm not aware. Yes. There is nobody who has ever done such kind of a birthday in this country. Yes. Well, ũrekĩrwo billboard-inĩ. Acha. Ona wende twaguo wothe nĩ wa ngũnjiri. Agĩcaru wa Mount Kenya University. Na nĩwe mwana university. Yes. Billionaire. Na ndarĩ agwĩkĩra. Ona wĩrĩ mũkai marĩ manjĩkĩre. Na mũkawa Semester. Kai matanyendete. Ndio kana muraigwa that is where all this story started. Kono ndio kana wega Dama ni regete go surprise ona billboard haria Thika Road. Billboard nene muno haria Thika Road na ina bisha ya Dama na happy birthday. And now Korea show ine radio ine imwe ni mathire Korea na marerio horo cio in a way that is showing that they are ridiculing or they are against that surprise. Na njira ya kuonania ati surprise yo ndari surprise ni mundu gwe surprise. And now the owner of the surprisee ni ayumiririe na arekereria ndumiriri eho iria icanjamurite iria irehete mwaki munene muno guku online ndari kusoma hiyo statement yenye iria wa spares andikire na iria ituthurire direct ino yothe. Dama athire kuria online thutha wa video yo na thutha wa uhoro ucio kumemerekio radio-ini na auga ati we ugokira rucini ugathie radio-ini kwaririria mutumia murathime. How bitter are you? Muragite njata cia aini, njata cia amemerekia aria angi, njata cia ateti. Riu murenda kuranga njata cia ahuri a biashara. Tigai woiru tondu kiria Ngai arathimite gutire mundu ungiruma. Reke ndimwire ma tondu acio angi makoragwo na guoya wa kumwira ma nie ndire guoya tondu iguru gutikaiganira gutikaingira iguoya. Tigai kuranga njata cia andu aria angi ati ni cai muraheana hau ungikona mundu mundu akuera kahiu guthuki mwiroreri Dama wa Dama Mobile Spares nyarekereirie ndumiriri imwe dito muno haha, a very heavy message, and this didn't sit well with the baby top. Baby top became wild. I did Korea online na go postaki every minute. After post here every minute taro dena to post to post the haria na nya Korea comment section ine auga you 6 days Odo wake ni gota guthoma haha ati oragi a mĩciĩ yene na ciana cironga marauga atia asking for tea master. I'm also very brave, thank icio ni imwe cia ndumiriri ya Dama arekirie kurekereria kuria na ashoka auga ati mimi sio hao watoto ananyang'anya mjulus afanye wash tu na hawa wash hulipa. Those are some of the things iria andikire kuria nake
Modo athi kuria comment section ni amwandikira augire happiness ni lesbian na tugetua ti undu nake Baby Top athi hau auga ati ucio wa mwikira kimenyithia ti wake. And you know, this is a very sensitive story right now. Ni horo onyitithitie mwaki muno thaici online, and it has been a very big debate right now. Ni ndiwe maoni makumegi uhoro uyu. Ni nyonire one of the people aria makiaragia guku online etagwo Duncan Dungu ni athire kuria online na atwika wa kwaririria uhoro uyu wothe, and the whole production team of that radio. Now auga the production manager at that radio needs to wake up and control the type of content they air. It doesn't make sense for a national radio to take 30 minutes to discuss a billboard and a birthday party of an individual not related to Kameme directly, except through if you are the richest in your circle of friends, don't envy those who have rich people around them. Wakiruba should not allow herself to be used to fight battles that aren't hers. Na hawa watu wakiamka siku moja waanze kulimana tena, utaambia nini watu? It shows that Pastor has made it his business to use his colleagues to bring down the showry for mobile spares. I thought he meant it when he said hawezi ongea vibaya juu ya mtu ashaituma asikie vizuri. Mwana ni horo munene muno na bara eno ya Dama na Baby T yajirie na billboard na ndrona ginya ando ni mararekereria atofisha twa Baby Top na chef Gathemba mekiretwo bisha yao haria tuktukine na makoria ate nyinyi juu kwa sababu mmeweka kwa tuktuk nani amewauliza nyinyi kwa sababu mmeweka pale hivyo picha yenu kwa tuktuk na hashtag Shajamo kanani amewauliza. And you know, it's a genuine question. Na ni ndio maoni makutodo. Do you think Kameme is going overboard? Do you think that show is going overboard? Do you think maodo maria marona ni okoria kana maodo maria maraheanwo shaini ucio ni marathi overboard? Yeah? Because okay, mimi I have no problem. Mimi ni ndiri na thina na maodo maria marathi na mbere online, but no kiuria, do you guys think maodo maria maraheanwo shaini ucio ni marathi overboard for a mainstream radio? Nikana mainstream radio is not about you tutagoko wakikuyu gossip labati noni na director haha. No, that is a whole tokugate, a whole production, like a whole team, a whole radio. Thuthocio chef Gathemba ni athire na mbere na gutheria rieto riake haria na a post na auga ati haikwangi serious, inakonga tu maoni yangu alafu na mix na yenu kiasi. And you know, bado athi haria na a quote diwe kana dictionary kana ki Horatian satire is a form of satire that playfully criticizes human behavior through gentle and light-hearted humor. The main purpose of this literary device is to provide entertainment to its audience while also offering them useful insight into their own shortcomings. Yeah? Nagi nyamage tetere show yao na ni Dracula ni DM oni makumegi ohoro. It's a whole story trending online. Na darora bado Damani athire na mbere haria after akihinga duka ciake goko guothe bururi na aposti bisha cia duka ciake ciothe ekonori kana wega ni ekwiritwo ekaga wira wa wash kana haria nitwandikirwo hena mundu ekaga wash and the person we are suspecting ekorifaga tu ni Dama ni athire na mbere haria na aposti duka ciake cihurite kiriu na coka andika hau auga the day was awesome, andu a wash turoke wira rucio tene goku River Road angikorwo ino ni wash nyandikite andu aingi anga kafa wash. It's a whole battle, I'm telling you. Ne bara nene muno. I think mawani makwa, my own independent mawani is that mainstream media should at least filter some things. Maudu mamwe reke tutikonie biasness. Tutikonie biasness hari maudu mamwe. Just be neutral. Hivyo goko broga. Mutata broga. Hivyo broga reke tuarerie maudu mashio ugo marariri online. But for mainstream media, I think me now, I think that we should reserve that karitoka uka mainstream gakoroke na you get what I mean. Je ni mukoreto radio miaka 14 ni mukoerewa ya drama anisha, just reserve dukonie marakara maku radio ni like don't be so don't show a lot of bitterness, don't show a lot of na chef Gathemba
Be mindful, be cutesy and demure. Koragwo cutesy and demure and mindful of the other person rĩrĩa ũrarĩrĩria ũhoro hau. Reke gũkũ mabloga gũkũ online marĩrĩrie ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩa marenda. But for mainstream radio, I think you need to be mindful. Ndiye maoni maku, macio nĩ maoni makwa. But anyway, onani ingĩkĩona mũndũ ũkũnjĩkĩra billboard-inĩ no ngĩgĩkene mũno. Ona ingĩona bado mũndũ ũkũnjĩkĩra tuk-tuk-inĩ no ngene mũno. Bado ingĩona mũndũ ũngĩnjĩkĩra ona bathi-inĩ no ngene mũno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩkĩrwo billboard. Ona niĩ ingĩkorwo na mbeca no gũbĩki. Kana atĩa director? Ithe to gũthiĩ harĩa njuge billboard no ndĩramĩrĩhĩra thikũ ithatũ ĩkĩrwo mbica yakwa. Alafu njĩre mbogi yakwa yũke ni surprise. Bora niko kwa billboard. I mean, bora niko kwa billboard. Mimi nakula misheveve. Anyway, on to another story. Ũmũthĩ nĩ nyonire ũhoro ũnjĩkĩrire kĩeha kĩnene mũno. Hena mũini wĩtagwo Sammy Irungu. Sammy Irungu nĩ akoretwo mũini, one of the biggest vernacular artists. Aini arĩa anene mũno a bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Na he's one of the artists, director ngwire nĩ njũĩ ndũĩ. He's one of the artists in Kikuyu gospel ũrĩaga views nyingĩ mũno. Ũrĩa wanarĩa more than 10 million views harĩ rwĩmbo rwa Gĩkũyũ. So he is that big. Nĩ mũini mũnene mũno na wendetwo mũno. He is the only Kikuyu artist ũrĩa ũrutĩte rwĩmbo na Christina Shusho. A very big artist. And something happened recently. Ũmũthĩ ndona online andũ magĩposti kanitha yake nĩ ramomorirwo, nĩ anjirie ministry some months ago na launch na magĩkĩanjia gwaka. And recently nĩ nyonete tũbica harĩa kanitha yake momoretwo. I don't know what is the reason behind that. Niĩ ndiũĩ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere ndĩ nduma-inĩ o ta inyuĩ. Angĩkorwo hena mũndũ hau ũĩ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere no anjĩre, but it is so unfortunate. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩnene mũno. Angĩkorwo nĩ andũ marabangire ũhoro ũcio kana it is something that is not legally right, then nĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩnene mũno. Tũkawĩra Sammy Irungu acokie kanitha na njĩra njega na abange. Mũndũ agwa ndatũraga hau thĩ, nĩ okĩraga. JJ nĩ aregete kuga nĩ ahingĩte makanitha maingĩ mũno akĩanjia ministry yake. Koguo Sammy Irungu ndũgakue ngoro. Don't die. Ndũgakue ngoro ma. Ministry yaku nĩ nene mũno. And I think another thing fati kuga nĩ atĩ maybe just maybe expectations iria arĩ nacio akĩhingũra kanitha ciarĩ nene mũno. Na maybe citiakinyanĩire. You get? Na maybe arĩ na expectations, maybe by the time tũrakinya mweri ũyũ tũgũkorwo twachievĩte gĩkĩ na gĩkĩ tũgacoti maũndũ maya na maya. But things went haywire. Maya nĩ meciria makwa niĩ. Things went haywire tondũ nĩ wakĩmenya andũ arĩa wĩ nao online tio wĩ nao in ground. Tarĩu inyuĩ mwĩhaha mũkĩndorera online. Ingĩtana event ti inyuĩ mũngĩũka. Ona ti inyuothe mũngĩũka. And so there is that hena gathĩna fulani hau. And I'm praying and I'm hoping that maũndũ nĩ mekwagĩra. Hena time ndĩmũririkanie hĩndĩ ĩrĩa Sammy Irungu alaunchaga ministry yake. Nĩ kweyumĩririe mũtumia ũmwe pastor, na hĩndĩ ĩyo makĩlaunch pastors othe nĩ marikĩtwo nĩgetha arĩa mekwenda kũjoin ministry ya Sammy Irungu makĩjoin. Na mũtumia ũmwe akĩrũgama hau pastor na akĩaria maũndũ harĩa marehire thigi thogo kĩenjimũtĩ, tondũ arũgamire na akiuga atĩ no rigiki no ribakonta arora igũrũ no rinaĩ, something like that. Na after how Sammy Irungu alikana huyo pastor like nobody's business. Augire ũcio ti mũrũgamo wa kanitha yakwa na mũtumia ũcio ti pastor kana ndetĩkĩrĩtio gũtungata kanitha-inĩ wakwa. That is what he said. Maybe mũtumia ũcio nĩ agĩthire kũrĩa prayer center na akĩhoya rinaĩ na rikiki na ribakonta na Sammy Irungu agĩkĩona rinaĩ. You never know. Macio nĩ mawoni makwa. But I honestly pray that Sammy Irungu acokie kanitha yake, because the same way he sings and nyĩmbo ciake nĩ citũmaga mũndũ arikĩre mũno is the same way he preaches.
na no hoe na njira nene muno kanitha yo shokio. And not forgetting, Sammy Irungu is one of the most controversial Kikuyu gospel artists. Tunaona to scandal twake tuingi, and though macio ni maundu ma tene tutifati kumashokia thaa ici, but ni afati bado ona akiashoke makomano-ini ma njira amenye ni ha aterere ikinya eta mutungatiri, ni wapi hapo, wamenya ni ha waterere ikinya, songa thondeka no thonge mbere, mundu ndaturaga hau, you know. Anyway, twakiuga Sammy Irungu, pastor Sammy Irungu, Ngai amuhorerie ngoro, na arikie kumuonia ati towe uhingite kanitha, ni andu aingi manahinga kanitha na magacokereria, koguo kuvunjika kwa muiko ucio mwisho wa kupika ugari. Njonaga Mary Lincoln ona atatuitwo pastor ahunjagia online Facebook live, koguo Sammy Irungu no ajie gwetha mafans online kwanza, akamwira tumenyete uria tugwika 1-2 kanitha icoke, because ti wega kugoithia ministry. Now kuria bunge-ini, kule kwenye bunge hena maundu kidogo marathi uguo gukahitana, tondu thaici kwina a very heated debate, na hena my MP over the weekend makoretwo face a lot of backlash. My MP Mount Kenya matiagithire kuria magithura vote against Gachagua. They voted for the impeachment of Gachagua, and they thought it's gonna be a smooth ride. Toria makimenyerete after finance bill mathire kuria ground magisafisha ngori, riu matiragithire constituency ne ciao over the weekend. Turona MP director tatu ikirira tajira video ya MP Kwenya wa kuria kina a certain entertainment joint, and Araigatoni ado for the impeachment of Gachagua, and he's from Mount Kenya, he's from Murima, and he voted yes for the impeachment. Na to Gachagua to Kwenya thuku ewika, and tuonete ginya Kimani Ichung'wa over the weekend ni aratengererio ni constituents ake, and turonire MPs kuria mathiete mathiko kuria Bahati na Ikuru, ginya governor akagirio guthoma a tribute from the president. It was so sad. Turonire kuria SNL Moses Kuria akigeria kwareria a Kenya kuria lounge ine ya Tony Young. Akenya maramwira no, you cannot do that. Where is Gachagua? And it has been a very tough time for Mount Kenya people and Mount Kenya MPs. Na Zandani umothe ntuheirwo Zandani ni MP umwe wa Embakasi kuria Kameme, na ni arekereirie ndumiriri radio ine na auga ati MPs acio othe maravotire yes marahutithirio 700,000. Tukirira video 700,000 nigetha makorwo magithura makivote yes against the yes for the impeachment of Gachagua. Can you imagine? Saa zingine ni ngumu kueleza, Moduma mane marito kuelewa todo. I literally don't understand how an MP will take 700,000 to vote yes. No one wakiri mane me. Deputy President who is from Obia umete mani modoa. No one wakiri mane me. Kwa the constituency ne ya kuga
turekire ogwo ni undu wao. No, it is not right. Girima matano. Modo wo the way 282. Yes. Times Ndio sasa tukire ayedi mko yado. Fogo uti ka ko ora akekura ikia okere. Kunya No. Yale doko. girima na No, yale kiodo geki go ma do kuma girima na mo wacha. ona rutura senate marike to post ya mita. Ate? Of course. Yeah. Sende di ma mita igi. Mena di post ya mita igi. Manea si Me ko gara. because no. Na nikio Ben Githai ararekereria rwimbo arauga ati tuko nyakati zile za wasaliti Kenya hii. Na ndo mena Ben Githai ahuthagira melody imwe hari nyimbo cio ndorainde tuko nyakati zile za wasaliti. Rwimbo ru nie ngecireria na meciria makwa nie ndita mundu. I think that song was directed to the people who are against Gachagua. Todo the moment you are joining this government, as the whole of Murima, just the way Shamaishi Geshia sainire kiria meta a whole community. Na ndiye kana ifati kugo director ni ukunjitikirie ati no unjitikirie jarie kaundu kamwe tu. Kuratwika ati andu akirima ni tribal. The deputy president ekoria parliament kana before aviate parliament niatuhithuririe na agitwira ati western masainire agreement ati thirikari no ingiingira ina support yao mena kiria mekugairwo. Andu akuria Lamu magisign agreement thirikari no yaingira mena support yao hena kiria mekugairwo. Andu all the masainire agreement. Watwika atia kirima tondu tutia signire agreement, we are not entitled. We are not entitled to anything. Twari ohoro wa kirima, you are tribal. Oh, you are being tribal. Oh, I think we need to change on that, man. And our MPs onagai kafamagiro ile bia icio afu mavoti no bia icio mathi na ari mateithia guthinga mianya iria matigite constituency ni cio tajira ta kwenya thuku ta bia icio ta koroni aroire bia icio 700 afu athi atwarire andu aria matarihite fithi kuria Kinangofu na voti no. Can you imagine arahirwo 700 arathi kunywa arastora njohi-ini that day on a weekend yo daneterera weekend yethire arastora njohi-ini. It is so sad. Mundu wokire na kirori kuria Kinangofta okire na kirori campaign kiandikitwo kwenya thuku maendeleo na manifesto ndaihu ta novel, but this guy is being given agikorwo 700 ni ciratuma mundu uyu athi against rurire rwake ri ebia iria maheagwo cia CDF shito stume agoroke. That's to me agoroke. I mean, there is a very big problem in how Kenya is being run, and I can hear dry support moral. In other stories, we can only go Gachagua echo appear in the Senate. I think on Friday or Thursday, something of that sort.
na Korea Senate no ginya athi ejitetere athi etetere na njira ndikiru no muthe ne nyonire file file cigitwarwo kuria na ma document ma evidence ndenda njikirwo video nigetha muone uria tairia baba atwaraga acindo githurano na niĩ ndiũĩ nĩkĩ ikoragwo makotoni-inĩ macio. Is that evidence alone kana no kwendia guoya? Two pickups aririe within 3 hours ire. And then I don't see why evidence itwaragwo a hard copy. Why can't you just have a 1 TB hard disk? Evidence yo yothe ikirwo hau mukuwe kanyamu kahana ũũ kanyamu tu kahana ũũ andũ ha pick up igire. Ni ona hĩndĩ ĩyo ya baba I have never found sense in all that evidence. Kana guthiaga atia maybe ni nitoi, maybe ni mimi sijui kunaendaga aje, but evidence ya Gachagua ni pick up igire. Video tena mnaona hizo makotons ziko hapo hivyo, hizo ciothe ni evidence, hizo zote ni evidence. Evidence eno kai na ki ikono rikana hede maita maria mothe baba acinditwo githurano ni akoretwo akiyumiria na mawakili make makalod. Kwanza last time mekire evidence roaring ngima kanta ngima maratathi kanta ngima evidence kare maundu mamwe nashindwa sana kuelewa, but today we hope Gachagua ni akota ku overcome maundu maya mothe maramukora. Ameamua kaende ameamua kama aikone ugwa murenda ni sawa, kama murenda tuthi ni sawa, and I think the guy is more than ready kuringana uria ndiramuonire akiaria kuria Embu muthenya waira. I know the guy is more than ready to defend himself in the Senate and in judiciary. And omothe ni nyonire ona judiciary ni appointed 3 judges aria meguthikiriria cira ucio. Na we just hope for the best for Gachagua. Donire as Moses Kuria was being chased away from SNL, Sammy was being praised. Araugaga akiina haria set yake arenire karwimbo na aradedicate Gachagua na arauga Gachagua ni mundurume. And you know right now uduria tu tungiendera Gachagua no kumwira mani we just hope for the best, and if the worst comes to the worst umegete-ini kiu you are still the leader of the mountain. Tiri undu ngitungiuga wigi uhoro ucio because ti undu turi tuona bururi-ini wa Kenya, ti undu uri wahanika. We don't know how it's going to go. Tutioi ekono rikana ira event yo Gachagua arathire, the president was supposed to be there, no arakaja the previous day, arakajire Saturday, arauga ndeguthie. And that should tell you something, that uhoro uru no tigete gutwika jokes, no tigete gutwika jokes, no uhoro serious. It is something that is very serious right now. Na otoria ngugite uria tungiuga no kuhoya maundu mathime sawa na everything favors Gachagua, tondu tutikire na mutongoria ungi hau, tutire no Gachagua, tutire no ungi. And mind you the president who is doing that Ruto rere are makam wa rais ona Kenya face ita kaundu takau, but in his second term as deputy president. And now ni uhoro wina kiha kinene muno tukiona ati thaici this is happening in Gachagua's first term as deputy president. Na hena interview Ruto akiuga ati what happened to him will not happen to any of his deputies. It is so sad. Tukahoera Gachagua maundu mega. Now omothe ngigerera kuria online ni nyonire the critic officer akigeria kurehe agenda fulani, na ndona ni wega bado tumeariria haha John de Matthew, it's been some years kuma ahuruke, na ndio kana tukire video
miaka igana na ndonyi miaka igana na mĩthiru kũrwo nĩ mũini ũmwe witũ wetagwo Matthew. Matthew nĩ gĩkuũ kĩhũrĩtwo nĩ iriga nyingĩ. John de Matthew akuda accident. Gari ĩrĩa Matthew agũthire na thutha yathire kũ? Ũcio wathire atĩa? Akuonana na ũ? Ũrakĩrĩ no waciaria kana no amũhũrĩire thimũ? No warĩ wa amwĩtaga kũ? Rĩrĩa John Matthew kwakĩonana na mũtino wa bara yarĩ nĩkĩ kĩahapenire ngari-inĩ? John atũmĩrĩte ngari ĩyo, nĩoĩ ngari ĩyo? Video wamirora wega nĩ ĩrakũririkania ũhoro wa njamba kana mũini twendete na njĩra nene mũno, mũini wĩtagwo the late John de Matthew. John de Matthew akuire gĩkuũ kĩna kĩriga na njĩra nene mũno, na nĩ mũini wacanjamũraga andũ, na mũno mũno arĩ wa kũruta prophecies kana nĩ amenyaga maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere, especially in politics. Ta thaa ici tũtirĩ na mũndũ ũngĩhota gũtũrathĩra ũrĩa gũgũthiĩ na mbere hau after some days kana after some years in politics na politics cia kĩrĩma. And now nĩ hĩndĩ andũ rĩu mararealize ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa watũheaga ũrĩa gũgũthiĩ na mbere ũrathi wa politics, na thaa ici ndarĩ ho. It is so sad. Hihi cira wake wathire atĩa? Na hena brother yake mahanaine na njĩra nene mũno. Hihi nĩ atũire? Akorwo nĩ agĩtũire ndakiumĩre tu ona atũinire ona rwĩmbo rũmwe ona akorwo nĩ rwa wendo. Na rĩ twamuona tũkona John de Matthew. Hena brother yake mahanaine na njĩra nene mũno, na ona ekĩraga ngũbia ta John de Matthew, ekĩraga yani ta John de Matthew. I don't know where that guy is nowadays. No nyende tu eyumĩrie. Twamuona ũũ tũkona John de Matthew, twaigua kĩina ũũ tũkaigua John de Matthew. Maybe ona nĩwe watigĩirwo ũhoro ũcio wa gũtũrathĩra marĩa marathiĩ na mbere kana marĩa megũthiĩ na mbere in politics. No mawoni makwa, niĩ ndiũĩ mawoni manyu megiĩ ũhoro ũcio, but that is just my thought. Na tũtanathiĩ na mbere njuge John de Matthew, may his soul continue resting in peace. Na angĩkorwo kĩhoto gĩake gĩtirĩ kĩoneka, mani ngeriai arĩa mwĩ hau kĩhoto gĩake kĩoneke. Ndĩrona Mbote auma Uganda na arauga abroad. Mbote Uganda na arauga niko abroad. Mtu akiwa Uganda anaweza kujiwa na familia kwa airport. Tita Uganda no uke na ngari. Uganda no uke na ngari kũu ti abroad, kũu nĩ neighbor. Wĩkwa neighbor ndũthiĩte ũgeni. Abroad nĩ gũthiĩ ũgeni-inĩ. Wĩkwa neighbor ndũrĩ ũgeni-inĩ. Kũu na ndũbati gũtũngwo, ũbati gũkora arĩa angĩ makĩrĩa ngima. Anyway, tũkĩrĩkia show yo mũthĩ, hena ga story ndĩronire over the weekend. Na no nyende gacokerwo kana kahanĩkage harĩ business community ya Mũrima. Nĩreka ndiũĩ kana wĩna video ĩyo ya businessman wĩna kũrĩa Nyanza akĩheana mbeca ũũ, akiuga niĩ handũ ha ngĩkĩhũthĩra ta 500,000 gwĩkĩra billboard tikaba athiĩ kĩrabu kana athiĩ
kana athiĩ kũndũ he andũ mbeca ũguo mandambũre niĩ ndĩ pro ũkĩra manyonage kũrĩa na nĩ marona advert cia Starsoft na advert cia Blue Band na andũ na cina andũ bado I don't know if you guys get what I mean. I would rather niĩ njoke ngĩheaga andũ ngiri mandambũre niĩ ndĩ pro kĩra njigire I don't know what mwĩrore hii video ĩno kwanza ni koroni ni MK koguo SNL makiugaga Gachagua mask ingira utire kibando kia ngiri magana meri nje kumaikiria uguo matano wigwa makiuga Moses Kuria ndio kiboko yao matigane na Gachagua mask guy. Can your business people even atiru koroni waspia agiroire ta girita magana mana uguo amwere umuthi ngurugama haria event ine ya Tonya heane mbeca he mundu uri uraina wa marefe wa ki you just create happiness in people's lives because nitoi rimwe ni mwekaga charity no sometimes just create happiness in such manners thie kirafu tondu ni urenda kunywa muno weyo nithanie we wi pro heana mbeca andu magutambure mauge umuthi ni ndiraria cia ni ndiwe kana Mount Kenya no tuone andu tacio Mount Kenya tondu I have never seen this in Mount Kenya. No Korea Western, I think they have that culture. They have that culture ya kuheana mbeca na gwika maundu ta macio na kwiyonithania, but video ni rahutiria ngoro muno especially tondu irokire kahinda gaka twakora na story ya billboard na ki and I thought to myself eni ngecireria nie ndi wika ona ti KIKUYU Gossip Club nie ndi ta Thiongo wao gacira ndrona billboard ino ri hit kama ajika ka mbeca korwo mbia ici ciroirwo marathi makeagwo giri. It will have had a very big impact, you know. Ingekuwa impact ine deadly rather than ningire ukwena maskando aga agakurathi ile agashirathi agakura, you know. Nidio maoni manyu megie orocio. I don't know what you guys think about that, but KIKUYU business atero tona Kenya waira atu au South Africa aroka na madola na bia cia South Africa aheanage uguo, you know, it will have made more sense, you know. Nidio maoni manyu megie orocio. Ona nie riu tondu ntwarikia so ona ni ndirehoya kungiyumiria mundu kunjikira billboard ine bado ndikurega no hangikoro hena mbeca ciraheanwo kwanza no nyambe njoe mbeca na ndo ngwenda kumwira tukirikia show ya umuthi mani tuhoere ruriri rwitu tuhoere kirima
na tuhoere the deputy president Rigathi Gachagua tondu uria kurathie it's like something is going to happen, and before it happens we need to go on our knees. Tuthi haria kirima-ini kiu twiragwo watu wa murima, tuthi kirima-ini kiu na tuhoe Ngai na njira nene muno. Ture Ngai we turirikane tu because it is something that is very touching and very humiliating. And over the weekend Ronire Gachagua ni arathiete mall na arahura ma selfie na andu bado kuonania uria fit na andu, and we hope that things are going to be okay. Ni njitagwo holiday na goko ni kwa Kikuyu Gossip Club ndina director wakwa Chris Media. Ngai akurathime muno Chris ni arutagira muno kwa kisha show ino ni irathi na mbere. Ani mundu witagwo Chris ni ndie ngamuri anaki no riria ngagea ciana nyingi ta timu ya mubira kamwe ngageta Chris nigetha ndimuririkanage agiko ndirani follow kuri mana wa YouTube na Facebook na TikTok no hoye na njira gete uthio ni follow no follow Kikuyu Gossip Club kuri mana wa YouTube na Facebook na maundu ni mekorwo me fiti na ngirikia bado tuhoere kirima na tuhoere rurire rwitu. Adios. Tusemania rucio same time same place different